Dimira do era. No de dash at ego gain, okay. Dana mutumia. Okay. No had a dagger, really. Did he got the guacuari? Quarry naked to get a go. Hari mahiga. Okay. Now do really, the Hatiari hega. Okay. Mushi Jonanuran again, woe in Animusio, the Kiwi, Getonia Juga, Tawakanagisinga, Egan and again together, Nyonadia. Okay. No dakinak worry. Murume dari kuo. Oh. Hari kudu wetago kenango. Kenago. Nenago kumombada. Eh. Kwa duma ye. Okay. Mutumia shokia ahi nguriaki uri ya tiriri. Niki ureda. Gimuna dira tawa ahi. Kana uhe gishinga. Eh. Ahi shokia ke. Ke. Akejirari woku dokuma. Nanu gugabu. Ogega kukoma nani ire. Eh. Utiga wahe mwana. Kwa gugabu. Ayayayayaya. Mesiri ya magioka. Daugero bune gorago niguo dakorwo guku na ni horo wa mari ugu ciga gwikwate wenderirwo ni ngurathwo hindi muengirwo ni ngurathwo ni mwirithwa muthungu kethira ni ngukuratha niki ndimuhete yo na ngaro riri akajira ni kudatha ni undu waki akijiro ka e uriri wake na majama na kwa bistora uka kwaga ndu gukira ugwika ti e ugwe kwenda Bila huka hatiri ndugu yake muulize kafangu na ndiga ona muoyo acha eh he gutire kido kiguo ya tamwire eh mwire wiguoya ungiamulire ngukua na ndi ndurire ngai wako na andu acio matiri ndi nduri uthigo andu acio matiri theru eh acha ne gukuraga Nidako gaithia we mwega my friend kana subscriber kwa murata wako wenye dete muno nidi mwega muno makiria maritwa makojeta kwa Simon K ndako nyitoge ni muthenye wa umuthi na nguraga ukeiwa we hali hagireere thank you so much na uko karibu sana guririkanie uhora wigi brought to dako ndaria kuma kwa kabuni ya tayari lands and housing wewe ndaka gwaka area cia Nairobi tondu ndina brought cia isinya na isinya tihanene na Nairobi isinya by the way ni handu hathirurukirio ni town nyingi muno gitengera I hau kajia doi na haubere rugai wagera fare uguthi umirire akiseria ni ugo ni handu hega muno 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 na ni brothi cie kundu kwega pii kundu kuni kwega na ni guthaka we urenda kwakaga muciga guikara handu ngihorero guo kaumaga hau ugathie Nairobi kawira kana kajia do na ugo riu we handu hau kana wakite kundu takuo na ungenda kwega biashara yaku kwina town nyingi muno cithirukirie kundu ku tondu tarugitengera ni town ine na muno kajia do is a big town Isinya ni town nene kiseria ni narungai na kuni ku Nairobi so ni kundu kwega muno muno makiria na no wake mucii waku kundu kuhoreru wega brothi ishi ni sha 50 by 100 na ni sitina getio na shikaihura wega 50 by 100 turakwendelea shilingi ngiri magana mana ma 50 450,000 wakorwo ina brothi yaku no kona handu ngiaka na oho ni uraheo mweke wa kuriha na thiri ukaigira deposit ya girigana balance ukariha na mieli 6 tukihure na beno ya thimu 0715999909 mwaranirie na Mr. Kamori nigetha ukihota kubuka kana ukihota guthi kuona mugunda no na ni ngwiraga no uhurire na 0724333313 guhe maingi megie mugunda ucio na mukiririkane agikorwo ndo joinite WhatsApp group ito ya team Simon K family no to text na 0724333313 toko ad group ine yo niguo korwo we one of our members na tukakoragwo tukijadiria na hau maundu maingi muthenya wo muthi ni ndagicerera guka gwakirwa atia riu gucirika uru ni kwega niguo teneri twambaga kuranagia we mwega kana we muhoro akoro we mwega gwakirwa atia na kuuma gutire na uru akoro gutire uru ri ukabwa kou no thumbene ruhuo okay gutire kaundu ko uguo ndorio ni mundu ngamwiraga kuria nyuma no thumbene ruhuo yone ni kuga ni kwega kou ya koro gutire na thumbene ruhuo kuga kuhana kafui ku kufa ningi oye kuria akurie kuhana atia kwa nyumwire kuria andu ri kafui na mwarangu umwire gwito no kafui ku kwe uru mwingi ugathira niguo ni andu ri mari kwe ri meta gukafui no ngi mwarangu mwana nguru guthondeka thondekaga no kabwe ni guthukia thukagia kuhura andu kana ugitire itura ritari kabwe okay kamundu ga guthukagia ri angi mitwe oh yetago kabwe kabwe
kabwe indatu ona tumundu tu tuthukagia ndeto na tuokagis handu turigiceirie ri ukona ni twatwara ndeto njuru niguo gakaragia ndeto iria andu acio matekwaragia I niguo kau ni kabwe ga guthukia ndeto cia ciari cio mauma hau kana guthukia bururi I niguo tari u bururi u witu ri kwina tubwe tuingi turauthukia na bururi uyu ri ithwe bururi uyu tukautigo haha bururi uyu witu uyu witu tutigathi naguo tutigathi naguo mundu agakoma na thi ahumbirwo naguo acoke na thi ehe e acoke na thi ono ri uri kuri agacoka na thi niguo no mugambo gatigwe iguru ehe mugambo wa uri aragia okay ugatigwe mugambo dukuaga mugambo dukuaga kiria gikuaga ni mwiri okay ehe ehe ni ri uhaga tagatine tubwetwe kuwe tuinge turathukia bururi uriko uyu ketugwete ehe kaudoro kanini kanini tu tenye gikuyuini teneri mutumia ndakararagia muthuri mutumia ndakararagia muthuri na ndathaga muthuri ndangiaria angicirina muthuri hanini athuri metanaga rika riu makoya mutumia ucio makamugura magacokeria ithe kumucokeria hanini ngirwara arare kuu egucokio na ngoima ya kuu hamwaki angiaragire gucokio muthenya ucio okay agacokio na ngoima ya kuhuha mwaki na ndakaria nyama icio angirara kwa muthuri kana angirara kwa ithe angicokio kwa warare arare ithe kumucokia na ndurume uguo abataraga acokio ithe amane athuri magathikiriria uhoro uria watu mama okay ni tariri riu tugwete tariu twi haha turiri bururi uyu witu ti mwega ona hanini na harä å thåkä ire rä tinye kä ä no kana å gatuä ka ituä ku kana mä tä å ngä korwo wä na cira å må thä må twä rana igoti-inä å må thite kana wahaithua gå thite kana å må thite cira å cio nä å gå ikara mä aka ikå mi å gatå ra wä igoti-inä å tarä wathira å thiaga å rokaga å tokaga nginya we mwe nä å gakua å gakua gatigo å rä a wagå thitire å rä a wagå thitire gakå gaya rä u haiya kaä wakorwo må racä ra må gå nda rä näguo gä thä ndwakä hotwo wewahotwo tondå wa gä kua å ngä å ria rä må ndå å yå racirithania rä näguo hä ndä ä rä a thomagä ra cira rä nä cambunjä kiti å atathomete nä getha aige kana nä kä näguo cira wikare mä aka nä getha cira wä kare mä aka ä wa ikå mi rä u kä rä a gä thå kä tie må no nä acirithania kå igaga cira ta atathomete okay ta gå tirä å ngä thome na mä aka ikå mi na å menye okorwo nä ta rä u nä må rimå wathiä kwä ndagä tarä athiaga gå thondeka å kainå kaå ndangä kwä ra weterere mä aka ikå mi kana agagå twara handå hangä thiä kwä ndagä tarä ng'ania ä nä guo cira å cio å ngä kårema rä å neane å thiä kå rä å rä å ngä okay kana å cokio ke tå gwete gä kuå inä tene rä cira waciragwo nä athuri nä guo arä a moä mwathi wa gä thaka kä u okay gä thaka kä u mwathi rä nä å rä a mwene original wa gä thaka kä u nä guo no må thä å racirithio nä må ndå ona å ngä mworia mwathi wa gä thaka kä u rä ndangä kwä ra ndangä kwä ra nå mwathi wa gä thaka rä matuaga mbia ciao iria imondo okay agakora registra nä wo må thå kagia rä agathiä akahakuo akaiga cira kana akahitha bairå åiä ndarä na mbia tondå å ndarä na mbia rä å gå kua tigä cirakå o kå rä a kå rä a nä guo rä u kä rumi gä kaiå ra thä okay kä rumi gä kå iå ra thä ona må thamaki angä geria gå cira kana kuga tondå kwä na kä rumi nä guo thä no nä guo onake akambä rä ria gå tangwo nä meciria ma kä rumi kä rä kå kä rä a nä nä mwatunya må gatunyaguo å guo na inyue na nä må thä ni watunya na nä må thä ni watunya nä guo rä u haha bå rå ri witå å thå kä tio må no mbere nä macira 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 må ndå å raga ngai aguä te atä rä rä nä guo ritho riumage ritho nä guo na igego riumage igego nä guo rä u tondå a må ndå akä å ragwo rä na wauga oho mä aka maica rä wateithia må hä rä ga å cio nakä tondå akwendwo ke atä a wateithia må hä rä ga å cio nakä tene rä nä kwarä kä ndå gä etagwo woragana rä må ndå nä athiaga kå igania niä ndoragana okay na nä njohi tå gå kä nyuaga rä u ndagä korwo njohi ndä rä mwarimå nä tå gwete å guo nä guo ndakä må gå thaite kwendaga gä kua okay må ndå nä athiaga na må rica
murisha kwa muragwo ehe kuri oraga nari agathi na murisha uguo ni kairitu kanyure we ugatongoria na kugakane muthigi kagathi kanyitete ehe ugathi kuri ugakaneana wakaneana geki atia ri ndugithikiririe tonduri na mburi igana ri mundu ari hagio mburi igana riri woragana mburi igana na gutiari ehe mburi igana rimwe igana rimwe tare mwe igire ithatu ikinya igana uneane okay leo miuguo na mugagethe jana mugacoka mukareheriri ngoi maigire ya kurathima na gutikanagie mundu ngiuma kuri arugiaya okay kana uyu mukoro mwe kindu giki kimwe tondu akwire mate kumenya uwo mundu dohagwo dohagwo ehe no angikone uraga wa keri ni uragagwo iri ukaire tugaka woka na kugaci gatuika murisha murisha gatu gathi getagwo murisha gagutuma andu aria mahorere aku mahoreria na kiriu tondu riri maga indo ri ni gagatuika mutumia waku okay gagatuika mutumia waku waku maga indo cia kugurana maga indo cia kuriha cia kuriha ini okay maga indo cia kuriha mundu ucio moragi ruga gutuika mutumia wa mundu wothe ku andu acio ri matijaga mundu ukua kairitu kariko okay agakirwo kahega kana kairitu gaka ri we ugakua gakirerwo ri kanene hari gakineo mwanake okay mwanake akaigwo haha agakirwo muru wa nyoko ria mukuru ri niwe woragirwo ni muru wa nyina na kana kariko gaka na nikio gukite guku nigetha karihe ciro ucio thire okay na riu ri nikurutwo mburi ya uiguanoi muriyanire muriyanire riu gutiri giku okay gutiri kuriha gukarutwo mburi ya uiguano gukaria gukanyitwo mburi ya uiguano niguo no ati oragana ria keri ru nake akora oragana ria keri ni agaragaragio na mwatu wo kari hari hera gwati akagaragario na mwatu akagaragario na mwatu ungiaga gukua ehe ugaragaritio na mwagu wa gukua ru ni mwatu waigagirirwo kirima iguru acha kiwa gwaceragio kirima kiria kiraya muno na iguru na mwatu ucio waikio theini we ukahigona na nyamushita guo hidigo na ingi cieta guo ngocorai no guo nirie ni ndu niguo mwatu ucio gacoko kohwo na mugu miugu nigetha waguthathi ndugatuke okay waguthathi to ni ukuruga muno ri ndugagi atuke okay wa kinya kianda utakwete ukarutwa mwato ndukora gongi ugu tondu kiongo nigiathire gikithiruka riu kiongo mundu agaragaragio na mwato uguo ngiaregire gukua riu wagaragario na mwato nduragagwo nduragagwo no nawe ndukoragwo ngi niguo nigiko kiria weku nigiko kiria weku okay riu hau hindi ino turi maundu ma andu aria mekire mokire guthukia ri ni comba niguo comba guka guku gwitu warehire maundu mao niguo guku uhoro wa kuga kuoha maicari mundu ucio ndui ni arionagwo ni andu ao niguo aria moragirwo ri moragirwo matingimuona no aya amuraga ni marimuonaga marionaga mundu wao ari ona thayo ngoro ciao no nje no njega no inyuito ni moragirwo ri mutirimuonaga mutirio na uria wari wanyu rure nda kuga mundu oragana guka akoragwo atiriri tini ndoiga ni mandiko ma ngai magwite uguo ngai niwe waigire ritho riumagiritho ritho riuma wakura mundu ritho ria kuri karumu ikaruto okay wakura mundu igego ria kuri karuto uguru wetha icio ngiathana ni mundu oragana akoragwo ningikira watho ehe utage ungitigirwo ta mundu uria kana ungikonia mwaki kana ungiona githi mwaki ni taitha iratathi ehe kawa kanengera mwaki ucio iratathi kahutia gatikahutia ringi gatikahutia karionaga mwaki gakehehera niguo ingithondeka watho ehe wakuga mundu oraga mundu thoreka watho ucio mundu aiya kindu kia mundu gutiri ati mundu ucio agirwo githi ndu aiya ukaiya indo cia andu ndukaiya ingi tene agwikwo ati uyoiya ndukaiya indo ciaku ri tene gwekagwo uguo ri tene ri waiya indo ri cia mundu andu ni maiyaga ng'ombe na makaiya mburi ukamenya ukenjera gicegu ukaruta waruta na watuiri ukuoneka ni weri na wanyitwo gatwarwo barathaini barathaini ni haria athuri magomanaga niguo haria ma voini haria haciragirwo na noho atuagirwo macira na niho hataragirwo anake anake mataragirwo hau niguo na airitu magatarirwo nyumba kwinyina niguo
wakinya hau ri ukagambia ugutukuo ri ohwa ugatemwo gukeherio hi ogwo ugikua hi ni gukarutwo ndugikua ni gutemwo gutu acha ona guku gwaku ungihutia haha ri ungihutia haha ri ni tahutia wigwe ni kuhutia ni kuma kumite kumite kwa guthitwo na nanya mwiri aitagwo Benet ni the imagines Benet igitua gwaitikaga thakame hana ngamu guku ni muthungu acokiri akinjo haha na gacera tivu akioha agicokia gutu agitiriria dawa kwari kurute uwo ngitinio gutu ndungikua ndungikua niguo kwari ngaguo nga ehe riwo no ngiuma guku thia riroreti kana thi Mombatha oh ni mari menyaga uyu ni muici uyu ni muici oh okay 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 ni kwa menyekaga uyu ona wathi iku niguo wari ari akeri guku kungi ehe no te kumenywa ni muici uri akamiri ma uyu yite maita meri ona wa muhekira haro ndungimuhe na ndungitikira gutu gwake ri kurengo niguo ukuonia moko thi okay urute wira na moko maku uge indo ciaku gutikana rengwo ringi ehe gutikana rengwo itaru ando aria mari indo cia thirikari wa ucio noguo ngihuthika no tiriri dikwada kuna thirikari muti no andu ari othe mathondekaga wathori ehe no mathiaga makaiya ee niguo awacio mathondekete watho tondu matigukua ehe nie ndai ya guruta mbeca gukundware Tanzania kana ndai tware ruraya ee niguo no ni ndai ndaire no ni ndathondekire watho no ni ndai ona ndahu tuori we na mbeca dina mbeca niguo mudu ucio wiyiteri ni kugirwo agiwo ni mbeca iri agire acokio ho maisha we takaiya ringi oho maisha maisha ndakaiya ringi ucio riwo ho maisha ucio ho maisha niguo na hiyo hie ni acho na kio le urakanite ucio urakanite ri ngagiwo ni gukorwe gukuthi urakanana akirwo korwe muku ngagiwo ni gukorwa tari ho bururi wi kare winatha winatha na ni ugwitigirwo gwaku ya indo ici ni jo maisha niguo gwaku urakana jurago gwaku urakana jurago utingicoga kugia ikuo ehe gutingigia gikuo ringi na gutingiyo ringi niguo kwiruriri wi bururi uyu uyu utayite ri ndungigurana utayite utayite na nikio harwe turaga inyingi bururini uwitu tondu mira ri mira ni itumi niguo cia muhiriga wanyu muhiriga mihiriga iyo ri ndagurana atayite atayite niguo agakigurana naki no nginya thia aiye no nginya aiye aiye okay nigetha citware ni onwo ni riu ni akagia muka niguo okay uyu ni njamba ni aiya ni mathiaga makoraga mundu ungirua warua ri kiugo guthiga no uthigire uragite mundu ti we wi njamba ni uraga mundu guthiga guthiga ri ni kuga ni wahona na kuga ni nurorete mbara-ini okay riu ndu guthiga ku no uragire mundu okay mundu wakwanyu ehe o mundu we ruriri rungi urage ruri guku rurikaga uguo tikiri Kenya ehe Kenya kuma muthungu kana yahuburirie toria Jesu Kristo okari gitamani giatukire niguo haria mbere haria hahuja aikaraga hujia ri niguo hagia tukana uguo mundu ni athie mbere yaririe niguo riu guku ri guku turiri niguo gitamani giatukire niguo na giikara gigicokie ehe ona no ne muici akiuga ndoiga niguo na niwe mui muici na niwe muici niguo tariu ni ko ni niri no jere ciana ciakwa haya ndiro ni ne bebe mugundu uria ijie niguo no uria wiite ne ngumutwara ngarogithie okay na ni urainire ehe aroka rakihihia kana rahihiria kana okay. Araunira murata we tondu gutiri mundu utobanaga gutiri mundu utobanaga ba meha mundu rume kana mundu rume ni mutumia gutiri utobanaga nginya mutumia akobwo akobwo na akeo akobana asa ya kanira ya honoku ke twarie aria ahone ni kanwa ke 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 jarie nie ndi muhonoku na ni uguo ndiraria ri ukaru wanda kugare kugira mutumia wako ke jarie asha ke jarie tiwe na tini kuhonoka ri niguo ni kwagira niguo kuhonoka ni gwikaje ni kwagira ni saimo ri uhoro waku ri na wako ri
ciahota guthii nyitane niguo wage kwagana na ndungiaririria agani ndungimaririria ndungimaririria tondu wedwaganaga niguo ndungiugo uyu ti mwaganu tondu ni muhonoku ni kanua roigana ko oh ni kanua ni kanua ni ko wakiri wa mwiri wake okay hari mundu ngi umwagagagia akauga itathiete ni mutumia wa ngania ona no ute milioni ya mone ndakwira nawe tondu nyinge mwiri uyu naguo ngigitu ati kuigwa ni ureririria ri tondu wina bia bia ni muthegethi wa kirima niguo na no uthi wone uigwe ni waruta bia icio wa nigetha wiki uguo na wi muhonoku ohe tondu shaitani atonyaga ciigaini iria iria ciiragwo ni ciahonoka ri atonyaga ciigaini icio iria ciiragwo ni ciahonoka mundu ko mehia matiikagwo ni mundu ahonoka atakiri ciigana ni wega ni kejuge ngai oba mundu ri ekirire indo igiri mwiri wake agikira gutu kuiguage ndeto njega na njuru agakurana niguo agikira ritho rionage rionage wega na uru igatwarira meciria niguo riu hagatagatini indo ici nicio cia ngai oh gutu na maitho icio ni wakiri wa ngai aiguagire ciguagire ngai na cionagire ngai na niho haha ruri minaruo niruo wakiri wa mwiri wothe oh ugwo ciga iria wagirwo kuhonoka ni maitho na matu na rurimi na rurimi nigetha rwathe rwathe mwiri rurimi ni rwatha mwiri ati we akowe mururume kiga kiu giaku kimwe kiendagia mugunda na gikendia meri kinya ndege gikaria ikathira kiu du kimwe kimwe tu akowe ni kiga kia mururume ukona ni ari mugunda niendia mugunda wa ikaigana ugathira uga ndi ndeciria hau guka ni kiga giki kimwe tu kiu kimwe giki nikio gitumaga mundurume kendi indo ciake ciothe indo ciake ciothe tikaba gigitinio giteo ne niguo ngai augirie atiri Jesu Kristo we mwene ugikahitirio ni ritho ri niguo rikuri urite niguo niguo handu uture wina maitho meri Jesu akiuga atia ugikahitirio ni kiga kiu gikuri ugite riu haha ri niguo andu ni mathiaga ringi akanyitwo kwa mutumia ko ni mundurume niguo na nie ndanetwo njire ciira ucio ngetwo tuku ngakora no uyu anyitirwo akanyitwo kwa mutumia muthiganira ni mundu tariu twi ndugu ndiguguthiganira ni ndauma guku ndathiä Nairobi ndathiä Mombasa wira ngagutiga wirithwo riakwa muci ugakinjira ngania no thiaga ku gwaku na ni thikiriria ngathikiriria ngona ndanauma kuu ni kuari ona thaici ona thaici ni kuari niguo ndukuhoya rutha kana wewe murwaru uthi kwi ndagitari he marwa niguo ihenya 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 njuke ndarage gwaku na ndikauma muthenya nginya ngamenya ni ingira niguo okay ni we ingira ri ucio ngikora ni munyite ukimukore hau hau riu ri mundu uyu wirire mutumia wake aguthaguta murango atiriri umai nie ni ndaheo rutha nda mundu ucio ari nyiri aiuka akimwira ndaheo rutha ai thiä Naikuru-i na ngari ä harä ai undutire indo iria ndirenda ai na ici ndinacio ngwitigire umoro uguo tari ai kiuma akä hingå ra akia tawa å yå agä cokia cinäka akä ra irangani aume uma o guo tari na ndå gekä re nguo niguo ithe ndakiumire rä u na ndona nä ngania rä ngäona må ndå å yå nä akå må raga niguo ngä mwä ra tare rå hiå rå u rwaku ngäoya rå hiå rå rä anete na rwake rä endaga gå temana angä amå ragire rä ngäoya ngä hitha no rä rä må ndå å cio nä aherire må no akä hera aherire akä mwä ra niä harä a igoti nä akwa henjiri ya ite arä a niguo harä mwarimå niguo henjiri ya ite ruta no ndå kanjå rage niguo agä coa akä mwä ra ndaga gå kå raga no å neire ngiri magana maigana merä niä nä ndatengerire kwa må ka tondå no haitå ra ngä mwä rangania nä må rwaru na harä a ndå gä å ke muga nä rä å horo atanakua agä kiumwo nake na ihenya oka agä kä mwä ra å yå nä ti må thuriguo na wakä mwendia nawe guka aca nä getha rä rä narä o å rä a akä rä guo rä rä å yå augire no ngiri magana merä nena magana nena ngiri mä rongo ä nana rä må tumia atengerire må ciagä å kana ngiri igana rä a gote
Ore cio heto ni abote atagitarire na no ri aneto ni muthuri. Oh. O kane ana cia tarire igituika ngirimagana mere matwedi. Eh. Makiohoro na mukanda wa makongo. Eh. Uri amoheto naguo. Akiro ni ndagutigira. O ni ndakuhe. Okay. Mutumio yo riu. Mhm. Ari na nyama. Uyu wa mutharia ri akiro nyame no tukarangire. Agikaranga tugitinia tukiria na kwari. Twakinye nyinda inu kagatha kenda. Ehe. Urocio wari murikiru niguo riu kitugwete atirikwa noyu ri ari o muhujia aya eni oyu makwene eni ona ndi ari o wakanitheyo aya eni ugwo ni muhujia waku acha ni ene ni ndamurutete kuhujia okay ni o kiria kingora ehe okay ugwo ari o muhujia ari o muhujia urenda kuga ati aguka riu ngwenda kugweta atiri ndenda kwari uhoro wa ciega ehe mundu utahotaga kuriira kiga giake ehe nakana kwiriria ehe kwiriria ni kuru muno ni ku gutumaga mundu umenja niguo uhoro wa ngoro kwiriria indo ciene tigana nacio kwiriria mutumia wene ni ona mbia ciene tigana nacio niguo igana guo ni Jesu Jesu akigama wira na agika maya undu maria magire ehe he thigari ciari hau cia makanga ehe cia muriria ithwe na ithwiri mhm tondu ni wakigaya mothe ithwe na ithwe witu atia ehe cia uhoro cio i mathayo niguo ciari guo igana guo yi igana guo ini kiria o mudo igana guo ni mushara wake wa mushara wake nduka na nduka na mukire ihaki wiwiraini riu ri o mudo ri ehe kedigire hau niguo gutiri mundu igana guo ni mushara ni mushara wake kana ni kirie na kirie na kio tondu ai ko ni mutumia ri aguo ni kuigana kuiganwo ni muthuri cio wake niguo akorwo ni muthuri ri aguo ni kuigana kuiganwo ni mutumia cio wake niguo tondu ngai nyamu mbeire mutumia ru niki kigiragia ndu maiganire ma nikwaga kuiga shaitani eh weru shaitani ri ehe ni mudu niguo okage thini wa mudu ehe na ni wuthukitie ginya gathukia bururi uyu ona ndu makiuga ni athomi eh niguo guthoma ri nikwagira na gwitana ngai aga kuigwa okay ni twitanage ngai ndakihagirwo gukihiro gita ngai ukihira riu ni tatia ni kwigumira acha ukoragia the mundu ni egaragaririe ku egaragaririe kai ukona mundu arutire maundu maingi hindira ngai hari kirimaini gya sinai kuria ungithoma mandikori ni hachokire we hakiuma kamugambo gaceke kahoreru niguo ga kwaria ngai ndegumagira na ngai ndungimwita o hindi wa kuhingirie no ni eguka niguo na ndatengeraga ehe ugo daga guthie ugo dakihagirwo daki ndungimukihira to ri ungithikio ro kihire kiume okay a eh tondu kaya ndu makihagira ke ngai ini eh he makona tata iguaga okay no ni iguaga ngai aiguaga tondu ri ari othe ono ngitiga kwanira ri hejere hana ahoyaga mwana ri eraguo ni kuri ni kuri yo tondu no iromo cireka ugu tondu no iromo ena ruo ruinge muno akira ngai niguo na ngai akimuigua na akimwira atiriri nie kari ukaheri niguo ni ngagucokeria no uhe kahi niguo ni getha ndikonage niguo na akiheo miake yo ri kana ari ho ri yari miaka mingi niguo no ni amuheire niguo tugwete mbere uhoro wa atumia ri gutire thata niguo ari mathataga ni arume ngai nu ucokagia kihingo kuri atumia hai agekira kuburi yake okugarura cabi tere ya masha he kuburi cie maita meri uge ugeikia hunguro ri rimwe niguo meri matatu ikahinguka niguo ni ngai ucokagia Ninga yushokagia. Ee niguo. Riu ni undu ucio ri. Kwiriria. Guku ni kuguthukitie maundu maingi bururini uyu. Atwanjira gutire mutumio tobago na gutire hau ni honia makia mona. Hatire muthuri uto. Ni wega muno. Ee. Ketucoke hari akiambiriria. Niguo. Hindire ngai ombire Adamu ri. Adamu ambu amubite ta muraika. Ee. Na ngai ri okaga riwa riegera. Niguo. Kwigera ni riakinya thaa kenda. Ee niguo. Akahinga ruhuho. Ehe. Ha mugoda wa Eden ni ritho ritheri riokaga. Titanyitaine na mwiri. Hau niho mugombo mugambo oimaga. Niguo. Ugoka kwaria na Adamu. Niguo. Magakiaria na Ngai, magakiaria. Niguo. Ngai agacokaga thia gatiga Adamu. Ku. No Ngai agicoka akiona ringi atiriri. Mundu uyu ri, kedi mwethere muteithiai. Niguo. Marutanage ihoru. Niguo. Akimukomia. Ehe. Akiruta ciega imwe. Niguo. Akimumbira.
mumuteithia mumuteithia wanjiriria rutirwo haha arutirwo hau I tondu riri ungithi thibitari yo muthi urwarite handu ri kana ukirutwo mwana ri mutumia kirutwo mwana ri niguo ndarutagwo na miruke onagio ruhio mwana akarutwo gatumwo I niguo kai haha heragwo arutirwo baruini ri ni rutumwo ruya hatire ndire ndire hatire ona kirikaniro ini hatire kiugo kiu niguo no riri haria ngai arutire niguo wanjirire ni hari rutumo na he rutumo rumetio ni hau thiri gwatumirirwo ni icembe rigitumirirwo hau na akirwo mugundo uyu ciarai muiurie thi niguo ti kwagana ciarai muiurie thi thi niguo na tutire twaiuria kumwe gutuuraga nyamu ni ma riu ri wona harwe ri aiguku nyingire nyingi ni andu aria mari na migunda magitunywo no we uratunyana ri wina wika ngiri ndungikwa makuo ni ma wika nyumba gakuo kamwe wikarite tondu ndugutura ri ndutinyirie mundu gacunji gakero ngigaka gacunji niguo na mundu ari muone kuri mari riu kirumi ni giakweherera thinwe kungario ni kiru kirumi hindi iria twari mwititori niguo he kaundu twainire tukiuga atiriri ndirathi ngirugaga maundu mamwe niguo andu aitu aiakini akuire na agitutigira kirumi okay thino itu tutikendie na ithuri no tuturaga tuheanaga niguo kiu kirumi nikianyitire andu tondu mundu ucio niakuire andu aingi aria mari mutituri makuaga mundu arumite tiri kauga tondu akauga tondu nindakuari uri ukendia bururi uyu ri arogirwo ni tiri kugirwo ni ndukana guteithie kai tiri wiguaga guka tiri wi muoyo tiri wi muoyo uyu wi muoyo okay nikio waragirio na riri tiri ungithie ungiona kuria kwi ihiga ri no ungiona ihiga ri kuu ndingi handa kindu na ukorwo ni utonga watwarwo ni kuria kwi ihiga Jesu Kristo augire ni weu warorwa ihiga niguo kai ugikiigirwo mugunda waku na wiigirwo ihiga ri tiguo wakite manyumba maya ni ma niona ni mari na igutura tene niguo riu hau no haguteithia niguo kindu giothe kiambirwo ni ngai akiiga ri ta tiri ri niguo kana ihiga ri ona waheo hau ri niguo tiga kung'ong'ora niguo ira ngai ugithi kuheo ri ni hari ukahe ri niguo no honga ndikugathagira ni ndi muhunjia wewe muhunjia ndi muhunjia niguo na ni ri ndambiririe kuhunjia riri mutitu gutia hunjagio mutitu gutia hunjagio na twaheo wiathi ri uguo ri nie ndahonoka kuhonoka kuga na kanua ni ndimuhonoku ri mwaka wa 1961 okay niguo ndambiririe kuga ndimuhonoku na niguo ndathire kanitha-ini niguo na ngikurwo wigukurwo na kuhonoka niguo na gwikwirira ungihura kana kehitie ri niguo gatakwirite ndigacoka ri thiä na mbere na gå kahå nginya kaugua baba ndiga ndigacoka kau nä kahera nä guo na nä koimbå ra gatigacokera niä ndekire å guo nä guo na rä rä hä ndä ä mwe rä nä ndaumire handå wä ra nä guo ndä må honokuo å guo kiumä ra thaa rä rä itha mwaka wa 60 na mugwanja ngiumä ra handå wä ra no nä ndacereirwo ngä inå ka ndarä na må tumia no harä a ndagereire rä ngä ringathi gwakwa rä kwarä na kä ndå gä tagwo harä mahinga na hau rå ä rä ä hatiarä hega må ciä ngä ona nä å ranegena å yå ä na nä må cio ndä kä å ä rä ngä tonya ngiuga heo tawa kana gä cinga ä ngä enenagia nä getha nyone ndä ra no ndakinya kuo rä må rå me ndarä kuo arä kå ndå gwä tagwo kä nango kinango ni na guku mombatha kwa ruma mutumia acokia ahingurira akiuriria atiriri niki urenda ndingimura ndirenda tawa kana uhe gicinga acokirie ke akinjira riu guku ndukuma na no ngugambu ungiaga kukoma na niä riu utiga wahe mwana kwaga ngugambu meciria magä å ka ndaugä rwo mbu nä ngå ragwo nä guo ndakorwo gå kå na nä å horo wa marä å guo ciga ngwä kwate nä å kå ragwo ndaga kå ragwo ndä kahota gå kä ra rå cinä nä ma nä thoni tiga thoni ngå korwo ndä må hå re
pio ona dako de muoyo dikahota gwitwara niguo gucoka wira niguo ndio ngihura maita ngoroini ehe dagaria kumuthaija ngimunareke gukiero rucio ri e ni getha ndio yakenjera ona ngiuga atia ati niguo no koriro indo icio ndo ni nacio ha ketugwete kwajira nguhire kai guthungire guku ketugwete kwajira nguhire no wo hio na njira yo na wike niguo ru wekire atia guka o uguo aa ha uguo riuri riuri nimeka kwariria uwega guko yari e niguo wega kwariria kwariria riri ma niguo no na ha ni kunyitwa na hinya niguo ko ni kunyitwa na hinya ni ukurara kana tene kurara ni ukurara ku ndaumire ku kenda na diadina mushi ndacokire wira ine mutumia ndakae kujuria koraire ku niguo ndacokire wira ine okay niwo horocio ne ndacokire ngithie kanitha ine na ngithie na hinde ori omuhonoku ni ngithie kanitha ine tonga nyito gatagati ga kiumia no ni ndaririre ngai muno okay kirira ngai muno ngira ngai igururia mutumia uyu kunjika uguo anjikari ngai ndaguthaitha mutumire undu wa gutuma one ni anjihirie ndakaneke mundu ungi uguo niguo riu ri ndia mwihingeire irio ni acha no ni acokire agiikara agiikara wete ikarite ri ki undu gitiukaga raithi giukaga kahora niguo ni acokire akirwara murimo okay murimo atangihona na akigwati andu aingi muno murimo ni ariku ni uyu na njira iyo na njira iyo ona ndagiire kana okay tondu ndari riu ri mundu ni anyitwo na njira ya muthemba ucio na ndangiteithura niguo riu haha ngugagari haria andu aya eri mutumia na muthuri kuri mutumia kana kuri murume wihitaga wihitwa tani ni ndehitite uguo na njuga ndikagura tumia igana eri ngutura na ucio umwe niguo nginya riria ngai akanjite ni anjita mbere ndimwitige niguo eta mutumia mbere andige hindi iyo ri ni ngakira ngai niguo kana ni nguhota guikara uguo kana ni ngugura ungi niguo no ni gwathire gwikinya hindi mutumia wakwa agigitwo niguo onetwo ri ngai ni aheire ungi niguo na riu nowe unjigite ni athambagia na akaheirio na akanjika maundu mega ona uria kuigite wega riu ri ni mwega niguo tondu ati wa iji yakwa ni ta mwana wakwa ni ta mwana nini ndimuwi ni umuwi niwene tukionanite ni mwega ini riu ri no ukiuge ndugwika undu tondu wi muhonoku na kuhonoka ni kwagi ni kwagiriire ni kuhonoka ona ungi na muruku ngade kuhonoka ambe ikare thi na mwiri wake wothe ambe akanie ciiga ciiga nicio ciguithagia mundu ciiga nicio imurekagia ndakwira ciiga maguka ciiga ngai ici macituhitagiria ici kuhitia niguo mwiri ndungihana muti uyu no we guthire handu nigetha uhore ni ma wi guthe we nigetha uhore riu na wandu acio angiri ona mwiri no wakanaga o ta uguo no angi ova ena muthuri augaga tikwenda tigi ndua thuri e gaka ni kauma reke ngucokie okay no ndu ringi mundu ni akiugaga ati irio ici nacio ni cikihorire guka ati kana ngutura ndia githeri ria kiu githeri una gitihoro ri ria tu no gikuthie nda yathiä nda gä gå korwo gäkä hiå nä å kå hå na nä å kå hå na bata nä å hå ne nä guo tiga kwä rä ria iria tondå nä ngarange tondå nä wanda tå nyama harä a kaå tiga tå u hä ndä tondå niä wä ra wakwa warä å cio wa mbici wä ra wakwa warä wa mbici wa kå ruga nä guo wenderirwo nä ngå rathwo hä ndä ä mwe ngä rwo nä ngå rathwo nä mwirä thu wa må thångå kä ndä ra nä ngå kå ratha nä kä ndä må hete irio na ngara å rä rä akanjä ra nä ekå ndatha nä å ndå wakä akä njä ra å ka haha e å rä rä wake na manjama nakwyabacitora å ka kwaga ndå gå kä ra ha å gwä ka atä a ä å ngue kwenda nginya hau guka hatä rä rä ndå ngä akä må rire kaba ngue na ningaona muoyo aca he gå tirä kä ndå kä guoya ta mwä rä mwä rä wä guoya å ngä amå rire ngå kua na niä ndå rire ngai wakwa andå acio matä niä ndå rä å thigu andå acio matä rä itherå aca nä egå kå raga niguo egå kå gambia å roka atä å rarä rumu yake kå mwä ta å gwä teithia atä a na wä gwake niguo rä u nä kaba ngai rä u hä ndä ä yo ndwahonokete hoya ngai akå he å gä niguo nä ndahonokete
Ginya hindi yo. Ni ndahonokeke. Hoya ngai akuhe ugi. Ginya muthungu guka. Dukane uragithie. I o. Ni dukane uragithie. No ri uragithie. Okay, ruho ni ugi urendu. We ndo ugi. I ado ini aciori. I naya na mwiri waku ri. Ukwenda u ugi. No ndo tari u ri. I cibugyo na cibahari ari. I cibere hoye kuri. Ihe. Na yora hoyo honoke niguo no yo irutanirie ihoete irutanirie ihoete ngaireke tundi na ni akuona niguo kiuga yimu honoku na niwe no uge uge horoku kiuga niwe niwe no niwe no rugu kore na kunjira atiriri ndigukuria ndigukuria egukuthio egutambura kamu egukuria ugitaga ngai na uniyitanire na uniyitanire ukuri yothire Sira, nemuga shoka gushira thutha. Eh. Thutha wathe akone kukari ukuri. Gukara wageria buromo. Eh, ni uhoro riri. Ihi. Kwaria ma. Niguo. Ndiraguga andu mekage uguo. Rugu korenda kujira. No ndiraguga makani ciega ciao. Eh. Tondu na mirimu yuki ino yukite ri. Ihi. Mukingo okire kugucagura andu areganu. Eh, niguo. Mukingo ngai augire witwoi. Ihi. Ucagure. No ni kurera magiciaragwo naguo. Acha. Eh. Ucio arutite na haria agaciarwo ni andu menaguo itaruri ngi uria tene wakoraga ati mundu ni athecwo na kana ni athecwo ni kiria kana andu ni mathecwo cida no guo ringi kahuthika ni andu ingi cida ni ni gwite wete yago no ndiruga tene tene ri na kuo gwiti ari mirimu iyo kwari ya mutungu niguo na mutungu ni ungi ndiwagatanagio ehe ndiu mitu mirimu ya kugwatanio ni no ikuo ri to nao ni akurehwo niguo ni aguthondekwo ri borotari ikarutu igathikuraga andu guka ngoda gukuria tiriri ru ni ngicemania na muhiki ya jeru no muhakari kenjuke kenguire igige ka ni ngukwira oro ri ati ndigwa kene ni ugambu utetonyete nyumba yake ehe ni ugwitaithia No, you go to Nete. Uto Nete, you get idea. Do wake at here. Wake your Araquira. At Lady, to wake, you did a Uquira. Eh? Rohanga, you get at Lady. Eh? Urio Tari now gay, now gay. Nego. Matuko, my animo, my zero. Eh? Rohare Kiavera, Twambate. Eh? Mosheva, my twin, to Kahuroke. Eh? Uhoe Ugi. Niguo o hindi o ruwe hau nyumba ini yake uhoe ugi niguo tujuga ni na mathaa ma kuhoya guka hindi urathi haria kuhoya ngai ri ambirira ugi niguo nigetha ngai aguthathaurire meciria mutwe ugie na ugi niguo guikarania na andu na uri ungikarania na thu na uri ungi ukurana getho yaku niguo na nigetha ungigatumenya nyumba ya mundu ri ndukana kuri mubango wa bangitwe tene waku Oh, do gemena. Neguo. No rohone gukwira nyumba no tiga gutho. Oh, rohone gukwira. Ni roho angai. Uria wikuo riu ni roho ria wikuo riu. No muhaka kwire. Neguo. Akure guku tiga gutonya. Guku nduga tonya. Neguo. Okay. Ehe. Kiru kitugwe ti andu ramathi ya gutwiria besha. Besha ni cia iwo. Na ni mwamenya nyumba ino niyo ibia. Neguo. Na ikone milioni igana ri. Aneo milioni magana magana matano ri ni akumurekia niguo ni akumure ni akumurekia no ndana utawira uria wa mumutumi niguo athi kurutawira wake niguo na icio akua ri ndo itiari ciake niguo no ikoria kiuria ciathi muci ehe riria gatiga wira akahana ta muroge okay akahanaga ta mundu ehe ni ta mundu na kiwe na kio bereka niguo Nikia muinge tiki ona tiki ucio gutumite niguo nikia muinge munyikio mutware na indo ciake ii niguo icio ni cio ici ni cio daruta ku okay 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 ni na nogo nyite na ndi cio na gutware okay gono ge hakani gutwara gutwara bese cio da tika guka ya ciake gage tika gu na cio guku ngai tika thi iria ina cio ni ciziganite niguo mudro thiaga na ndege athika guthi na gatiga mbia ni ma urio thiaga na meri Adhikaguothi na gatigambia. Uguo no wambe uhoe ngai akuhe ugi. Akuheage cia. Jesu akitigagua atiriri. Tuhe umuthi irio cici cia gutuigana. Na ndugatutware magiri-ini. Ii niguo. No gutuhonokio tuhonokagie. Uru-ini. Riu riri wihohoya ngai akuhe ugi. Ugi. Niguo. Ee. Na nguria atiriri guka. Ee.
tondu wanjira uhoro ucio taru wa okay maumirira ma mutumia urathalia ni mariku na muthuri urathalia tiga niki marehaga effect ni kuthini wa muci mutumia ngikoro ni muthalia ni atharagi na thukagia muci muci ugathuka ndutheremaga ni oh muci ndutheremaga ndutheremaga tondu urari oni giko kiria muthuri one muthuri okay uguo atwele mahikanetie mangituika itharia ni njuru muno matitheremaga ni meguciara na magie no muci ucio utuikaga wa itharia nginya cianeria magaciara eh icio menacio niguo okay ni mwanake wakwa akihikitie atu airitu anana mwanake waku natigutharia ni ndatharitie kunyitwo na hinya nake akirumirira mutuko uriko ndakimuciarire thutha wa maundu manjikite na ndimwiraga atihikitie iritu igana acio agiteaga akoyo ngiagate gatikana ciana riu ri nikio ni muru giko giko nikiuru niguo giko ni tondu gikorare family ini yaku ni gikorare family ini yaku no nduramenya ureciroya ni madaraka ureka niguo madaraka waheo madaraka tiga kumarutithia wira wagani okay marutithia wira uria wagire wagireire na kugocithia ngai na wira ucio okay. Waheo ni ngai kanithari tari wi muhunjia na wi mundu wa kanithari niguo teithia ngai na wira ucio okay nginya ndu othe ri ni njaragia ni ngari he nyimbo nyona ndanga kuona bona u ni saimu na ni jenaga muno niguo ni ndiciroraga riri ni jirikei ni jikireirwo na ngaciona ona ngera muthimi atiriri ona githomo ni giki githomo ri niguo ni giki ni unju nginya ngeina guka ya kujoe nginyo keina niguo githomo ni giki niguo no kuri angimuhaga iremba makahitha uru magekira mutwe makoha oh makahitha na kiremba ona ugakiona kiganaje makahitha uru ku thini niguo okay muru ucio ngimurinjithia umwerigite kwira uri ungi atiriri omukulinu mukulinu akira uri akira mundu ungi atiriri ungi anguthanio bikibikire ingi akuhura utari indo iria wagurire iria ciagurire nyukwa niguo indo iria ciagurire nyukwa riu ni iriku ete indo iria ciagurire nyina ri aitare ni uria muhurite oh ni no kuona ri ona uru riu ni arathukia kanitha niguo na wi mutwe niguo kanitha ucio ndingithoma ndungiuthoma ndingiuthoma niguo ehe riu ni undu ucio mundu agiwo ni guthondeka kanitha kanitha ndui niwe niguo wagiwo ni guthondeka mwiri waku uthondeke niguo nigetha ngai acerage thiini waku niguo tondu andu aria mari kuo tene ri ta Ibrahim gutiri guku kuoneka mundu ungiwetitwo murata wa ngai ta Ibrahim niguo na no acokete ho akera ngai ningwenda kana gaka ri uraciarire ri ningwenda ukandutire igongona ni ma no agikira terire mutumia niguo tondu mutumia ni wa ngoro iyo ngoro imwe he ciana angiciara ciana ikumi umwire kamwe murage maumanirwo hau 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 maumanirwo ha ndangikwira riu hithwo ikorwo na Ibrahim niguo kana gaka ikira ni ngwira tuthii kirimaini tukarutire ki ngai gongona niguo ngagithia ikimuria tondu ngu nicio ici nguwite ri nawe wina mwakiri mburia igongona iha niguo mundu uyu tondu ari na ugi munene ri niguo agikera mburi ri ngai ni agutuhe ngai ni agutuhe niguo no nderire mutumia niguo ati niguthi na mundu uriku uyu ngaruta igongona niguo kungiatharikire hindi iyo ndeto imwe ti ciakwirwo mutumia oh tondu wamwirwo ni agutharukania maundu ndeto nyingi wamwira ni wakwire ca hau hatiguthi uguo niguo riu no ngibanga indo ni ukwenda gutwara indo kwa mutumia kwao kuri matetikagira na niguthukia arathukia maciara make ni makarega angireka ciwa gutwara icio reke twambe tuthukume tukamwitwarira ringi akuo gatwarira u tondu ni akua na ndutwarira mbegeraini mutwarire indo ciake mumano niguo utigwo na no thini waku na utonga waku niguo tondu andu aingi guku mararega kuria indo ni undu wa kurega kuracia nari nacio ani nacio angi aracirie ithe marie wega ake ngai amarathime niguo muthuri amarathime niguo no riu muthi urona mundu baba ri riu tondu ciana ndinacio ri na ndirathomithia ri riu njeterera no nguka
gukite ukumurira muho agatwara cukari tuhurugo na tumitu tutu titaragirwo thoni tusha ndoguga turutwo hari acha tuure nyutana waku githikwenyu kwana thogu ehe okay tutu tigatarwo niguo no nikaba wirutaniria wite andu anyu kana wite rika ryaku makuhothere utume muthuri kuria niguo nigetha erwo atiriri uthoni uyu Nioke akuracio no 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 githira ikwira I niguo ugitware indo I niguo hari akiambiriria gwethoni I mwati na harika niguo ugithio ugitware ehe nagatindiki niguo gatindiki kathijo ehe ucoke makwire kana uge mokari na niguo ugitware indo ngakinyia ha ehe riure ni muthuri ni agakwira urikinyagia ugakinyia ha no kiara urikagia ha oh indo icio urikagia riu na ingekua No ni hari urika. No na hari urika. Urikagia. Riu ina kirathimo. I niguo. Okay. Riu nikio maundu ma bururi. Uyu. Mhm. Tariu ketugwete kwa njira ngwe. I. Ana kiare maruite. Ejuke hau. Ana kiare maruite. I. Dikuruta. Ana kio cio mahetia. Nduku maruta mahetia. Ona dikuruta muruithia. I. No ni nguruta atiri. Atiri. Aria mamatirite. Ehe. Gutira ni guta ni gutarana. Okay. Ndungithie utire mwanake. Umurute kunywa njohi. Ehe. No umurute gukoma na iretu. Okay. Ugutumage na mutugo ngi utari wa nduire ungi we urathondekire. Ee niguo. Mhm. Mundu umurute gwitigira aciari. Okay. Muciari to uria. To mumwa kana fafo wao. Ee to ucio muciari ni uria wari kana ithe kana wari kana nyina. Ee niguo. Umutari ona gukora ngari ni ri gukiriria giti. Ee niguo. Tiga kugani urihite. Ehe. Kirathimo ukaruta kuna gitiri ndukaini. Ee ni ma. Egukwira mwana wakwa ni thengio muno ngai akurathime. Ona yo gukagiririo ro uguo. Ehe. Riu ri githi kiu ti kirathimo. Kiu ni kirathimo. Ungithi ndukaini witie kirathimo ndungiona. Ndungikiona. Ona ugithina ngiri kana milioni hatiri. Ee. Ungithina milioni ugure kirathimo ndungikiona. Ngitiga gu ndukaini. Ehe. Kiiga gu thiini wa mundu. Niguo. Niho kiri. Riu andu aya ri to ni mararuire ri ka ni maruaga ri ehe atiri ni umathukitie okay makaruta ciana kunywa njohi ehe makaruta ciana kunywa nyamwe no gwitwo dawa ya kurebia na bangi na bangi na hiki na riu andu aya ri bururi witu rathi wega niguo bururi witu rathi we rathi wega we wako ni wiririe bia ne woire bia riu ni igairi yaku watigira mwana uyuki Okay. Hatire kidwa mutigira wa mutigira kirumi. Ee niguo. Ni kurumu na ni ekugekwo. Ee. Thino. Ehe. Ona tha katuru thirikari ihori. Ee. Thirikari ugaga atiriri. Ehe. Thino wa Roma 13. Okay. Handikitwa atiriri. Ruhiruru. Rururi. Rutirwa kumakagia murura wikite we wega. Oh. Ni rwa kumakagia ure. Ni rwa Nuruoria wikite uru. Okay. Ciana ici ciathiĩ ciĩke uru rĩ. Nĩkĩ kũgiria cia gũtũmĩrwo mũthigari? Nĩ cigũtũmĩrwo. Igũtũmĩrwo na ciohwo. Ĩ nĩ ma. Mũndũ agakuohwo ahũrwo. Ahũrwo nĩwe wamũhũra we wamũtigia. Ĩ nĩ o tondũ na muonia. Tondũ na muonia. Nĩguo. Ona ngui yaku gwakwa kwĩ ngui yoyagĩra mũndũ guo kwa mũgeithie. Ĩ no ngĩrega ũngĩonete gũkuoera we ndũrĩ mwega. No ni ndi gutore ikoya guoko tondu we mwega ko mifundithitie ya ya ba kunugira mundu no giuka wingitini na kurugongori ni gukwira kwi mundu wina hau uka okay ndi we kuro nya muteo ni iramenya undu munari mundu ni hakiri kwenya mundu wina hakiri ehe riu kitugigwete haha niguo ni ndira sare jama undu macio ndirathukia maundu macio no ndirauga macio maninwo pio mwanake ndagikweherera njira-ini tonerarwire yararwire nerarwire ti ndagikweherera ngari-ini tonerarwire niguo mena mwiretu meguthi manyitanite ciande matingiconoka na makuona matingiconoka niguo guku tiarute riuri nginya ni makumugithia niguo ikabaikare kihi no ndakarutwo mitugo miuru niguo tondu riri ona aria mataruaga ri na mitugo wao Ni ma. Ona kihigi kingi karagi tarikiru ri. Niguo. Na kina mutugo no gikare. I niguo. No ri we wathi kumaruta ni wa maruiria. Akunebia na ndururu wa mwika. I niguo. Riu ni bururi witu wathu. Wathukia. Wathukia bururi tondu andu acio meguikara. Meguikara uguo. I ni ma. Ketugwete. I. Ungithoma subject 10 kana 20 ri. Ehe. Ticio igakwandika. Ehe.
icio ukandikwo ni imwe ati thoma ikomi kana mirongo I eh ukandikwo ni subject imwe niguo iwe imwe ehe uguo ithu tugithoma tutiathomaga subject twathomaga ta inya okay turi gutiari ee icio ingi ugatiga niguo twathomaga riri hard work okay nona mikuwa jueno ee gwakwa gwakwa ni meje muno mikuwa jueno ni nithondekaga ee na nguthondeka okirwira wa maizo uyu iriguo uri andarutirwo na kuria mberere okay hard work iwe mwe na ngirigasha okay ngirigasha ni urimi tukarutwo jogorofi na tukarutwo hygiene okay na mathabu icio nicio ciarikuo okay riu muthe wekirwo mukana kana whatsapp jikiti iko mikana iko mina ithano miciaki ukandikwo ne mwe imwe tu iwe mwe ni ukarira niguo kana na wae kwandiko kana wae kwandiko to nishaigehire kiongogwe ni magitho mama kaguruka ni mundu gwetwa Hosea ri Hosea inyari ciugite atiriri akamuharikemo andu a ngai moraga ni kwagomenyo ni kwagomenyo niguo riu ona mundu akoro tondu matire no menyo ri andu ana maramatara ri mathi kumutara akerwa thi gwikate okay atia thi kanjurinyaga kanjuri Oria mukanjanire ni biarenda ni biarenda ndaramuthondeka ndaramuthondeka ashe gutigware uria kuhanaga tondu na bebe ungire unure gikoni giki iguruli niguo niguo ihote kurikari ukoro ndurunura ri no ateithia muthei wa bebe no ndunamuteithia riu mutu uture turiaga ri mutu uria wina hinya ni uria wina gikonde kiu na mutu uria turiaga turiaga itari imi unure imi unure ndingiguteithia okay ndigigute gime waria no igucoka yume ugu turi uririe ti ehe riu gona turwarite tutirwarite ni kindu kingi ni kuria giko okay tugatiganye kiria turiaga mahuti ma mage eta ta kuria nyeni ehe niguo tugatiga kuria nyeni tukenda tuvese vese ehe nyamu kenda ya ngombe nyamu kenda ya nguruwe na nuwe nguruwe ehe kuria nguruwe wakuwa matuhuhu maingi muno okay thini wa maundu mara wi 11 ri ngai augire nguruwe ndikanario ndikanario niguo na ndu kumahota kunanira nguruini thikire ya guo muno riuri maundu macio matuhuhu na ndihiyaga ndihiyaga niguo anjirire ndihiyaga ona wona ikiritwo haria githigina aha kura wewe niguo nimukona nayo yathii ndari mirimu ire gukurehera ukareherwo mirimu ingi utoe ni meingi meingi riu ha gatagati nyigakari niguo bururi bitu karega kugea na andu mekuhota guteithia aria angi niguo tondu ni bururi muthungu ndagoka guthondeka guku ehe eguikara kwao niguo no ngirikwa une kawatho kamwe ri magakuoha magakuoha no gukuigitu marekagiriria meke uria mare na tukera ciana citu ono ngihikio ni ono ngihikio ni muthunguri ni ahikewe niguo no akorwo na mira yake amugarure okay ya amugarure wenda kagarurwo wenda kagarurwo niguo no riri ngai ni augite ona kugura mukabira uria mutahanai no agakugarura ono ngika kugarura e ono ngika tia ni agakugarura ono ria akigarurirwo aigwitwo tia ni Suleimani iyo na Samson ni Samsoni ini akuruo maitho ini akigarurwo na ni ona Suleimani ni ndahikirie iretu anduriri ahiketia jitu magana mugwanja na ngi magana matatu mamaid makimugarura makimugarura tondu marenda hoe ngai ciakwao ciakwao iwo no mwezi mutumia ukaga kahora ndego magira niguo ona ngikura ni ngura tuceje mundu uri ari kai tuteje mundu uri ai na kaba ga kumunya na ga kuhibiria na nduka we urugago niguo riu ni mu ni abaga ndukarege no ukire na ngoro yaku umenye wabe wici yera kwira niki niguo okay mundu turateje na turutagira wira ri turamuteje niki natimwana wandikwo natimwana wangori ai noko he na kaundu he jabdu ndikare thi ucire na iru mundu utari muri wa nyina ri era gucira na iru iru gucira na riwe ni wega light twathi kuracia ri mundu arutaga mburi ciake agatwara kauga ndire nai na ingi akero he maundu maya meri meri ino ni bibi ya mburi roma uge ndukona ingi ungiruma ugacokerio ciothe ukero athe ewe ndugakio na mburi ona ndugatuongerera oe mburi ciaku coke nacio na ndukona ni ukuracia riu
Ehe, uzoni ndo wakua. Oh. Ene wakua. Okay. Ogero ziogashira na iru, ziogashira na ngoro yako. Okay. Todori muru wanyukwa. Okay. Ziogashira na iru. Okay. Todori muru wanyukwa li. Ie. Ziwe shiria wekai. Ehe. Ido isi oreti yore. Ie. Azuri ya meha, donero azuri. Azuri ya meha, mewu kule heteli. Niguo. To nyakuri umu mweti ya kidu kemwa. Ehe. Niguo. Mwine, todori umu, toka ngania. Ehe, niguo. Mwe ikarezi. Ehe. Utono wa igwa nideru onari. Na kidu weke. Niguo. Nende kuhe, nende kituri. Tukuli kani nungu. Nituli menya, ulea tuli kati. Niguo. Ibu wakene ya naburi ya kuile uma. Eo. Ok. Nungu kira. Ie. Uge ni jikona ije. Ie. Uko rorome bibi. Roma bibi ya nwakoro. Iyo ni muhetu wa duko naburi. We? Uzo nino wakua. Nani uko rumele na muhetu ojo? Hmm. Hey. Akire kanuwe na ule mesiali ya. Ie niguo. Ie. Ok, ok. Ie. Hey. Todo teneri. Mwiritu wa ngeaka. Mwanaki ya ngeakani ni mwiritu wa ugedi. Nuo hira neiteihu nani ala mule gari. Ari kaudu era guo. Ie. Era guo ringe denge. Ehe. Eh. Kuringa denge. Ie. Niyeguwa nengu ringa. Yara alirio li. Ehe. Ako na muzuri mugi. Aka muita aka muira denge oduka ringe. Ie. Ona korotiwe wa igirete hadu hariko. Hau. Kuwa muiretu usio. Todo waringa. Waringa dokuroga. Ie. Ehe ni ugo kuwa. Ehe. Ehe ugo kuwa tu. Aiyah, buri ya dejago, noe ngoro. Rukuli gadek, oh, noe ngoro. E. Ya dejo, ngoro ya buri ya ori. Ige kiro na kuatumia. Okay, oh, wuko, hidi wazi. Kuu wazi ili na kuwari. E. Ega ikio kuu zini ukeru ori. E. Ok, hitaka. Na nao ukuli ya ili ya kuu? Udo ukeri ya ni uraki uge kapa tulige dege. Kukuli gadege. Leu ni kukuli gadege. Wali gadege dogi umela. E. Leu mudo muge. Uga gane wako. Kapa. Ona akoro tu waku. E. Kapa wa muhiki yei. Nako odoku muedari. Niaga shoka ume kwa kunyudu waku mulekerelia. E. Age shoke kwao. Ok. Duka dukeru odogi. Age shokiria. E. Nima. Leu no kukuli gadege. E. Nikurumono. Ok. Haa. Leu ule. E. Tu mahali hasiana. Neguo. Siana kuruithia ni kwega. No gutara ni kwenda gutarwo. Niguo. Seire tu. Ehe. Ni kwenda gwethirwo mutumia. Niguo. We na hakiri nigetha citare. Niguo. Mundu atara mutumia ataraga mwiritu ucio akamwira atiriri. Haha. Ehe. Niho muhiriga wanyuri. Niguo. Na haha ndukanehereria mundu. Okay. Haha. Okay. Tugoro gwaku hikia. Eh. Ndakano ke kurana kikiha. Haha gatagati wa maguru haha ndukanoke ndukane tikire onari mudu ndukanonie mudu haha ndukanonie tigori ugakuhikia tigocio no ndukane tikire ona ugikerwa atia ukawe uthibire mamiguo mudu ucio arakwira no thiku ici guka riu ri ni ha ndiroi gatiriri arona nio ciana ni ciaguo ni gutarwo iragia ihuyo na ithukuru what is that niki kiu eh ndakwira eh akagia nda ethukuru niguo Jadi matirataro, niguo. Oh, nani na doy gik niki. Ee. Nani agi wana gutara mwana wake. Heule. Sii tunizo kete itere iyo marakara ni shaitar. Gaya marakara manga ire. Ee. Ni ma itere iyo zee. Niguo. Maga itere iyo zee. Nigeza. Zeo ihanet. Naga inia uka kumenina. Niguo. Na konmeni za tikomia kiria mwaki, noo niore mwe, watu zuka haro hurulini. Aliaga numegu ziliraha. Hau. Hau, togo shoka lege kuruta na waganu. Neguo. Ogo ziliraha. E, neguo. Eee. Ok. Eee. Ndugu doge menya harwe giumako. Neguo. Todo haro elehago nengai. E, neguo. Nureguri adua mena hameta kwa Israeli. E. Na maturaga, maturaga. E. Nureguri adazano elerani na kumu. E, ma. Tiga nezi iloka ni euga, mutiga kebo lege. E. Na kenga yaga gituma ntodo rurire batha gonengai niguo na thamaki maiga gonengai e niguo ndukana rege ndukano ne muthamaki akoro ni wanyu muire e ruhiu ruwe naruo tirwa kamutwa kumakagia mundu wikite wega no ni rwa kumakagia mundu re wikite u mundu re wikite u niguo mundu mwe ni onaririe shiringi Kenya akiugania ri ngakoro de shiringi no mukanyo na shiringi ni no Dari gira wiki. Niguo. Agitagara ro nengi. Ehe. Uhoro ke menyeka. Ate agitagara ro ne? E nengi. Gi. E ni. Gi u tagara rate. E we muku haria. Oh. Ku tagara ni ni. Ku tagara ro nengi ni gukua. E ukure tene. Ku tagara. Kai gi u. E ne. Ni kiuri ri. E. Kirira ri.
Deto imwe hiya gikuyuri. Nikio dragu ya tuzodeke mabuku. Ii, nituraba waneka mafuku. Ona adwa university li. Ii. Matire tikira gizomu kiri ya mazomete, mazodeke bururi wao. Niguo. Manadigo zodeka kwenye na ambesha. Hmm. Panga tiga bururi wao. History li. Niguo. Ego okazu ugumaka ukamakoya. Ii, niguo. Magasha wa mabuku. Makame edelia. Niguo. Na ninyo mwagi unikuwa mabuku mao. History. Ii, nituraba waneka ifu kuguka. Ona riko gurore gururaya. Eni ginya yo kione ido guka. Riko gurore guruo ruraya. Ginya ruraya. Todo history ri. History ri ku ni uko na mugumo uyu. Ee niguo. Wara thitwa thungu matano. Matari moka guku. Ee niguo. Mwakari 1617 ni rika. Ee niguo. Riu. Na tumenyaga na marika. Ee. Rika riri ni mwako uyu. Okay. Ee rika riri ni mwako uyu. Niguo. Nikio gitumite tumenye. Okay. Na ni ukuona ni kwahingire. Ni kwahingire. Na rihingitwo ri. Ona aria mekuwa marerwo moke mohore ciumere ari. Ee. Mwami ohore. Ehe. Na mararega. Riu ri kweri twikohorwo nu. None. Uria nguga ri ngiagwo ni kugweta nu tondu eho. Oh. Eho. Okay. Ewa kuhora. Oh. Eni. Itike kuhweta. Eni. Kaiji kuhora. Kaiji kuhora. Eho. Ule wagiri unu. Nyaniwe. Eee. Ona muza makio na liu. Okay. Eh. Oh. Eh. Aha. Eda muona. Liu uli. Oki uhore. Neguo. Eh. Okay. Negeza bururi wao. Noza makio. Bururi wagirire. Bururi wagire. Neguo. Eh. Ukadie daga uko exhaust muno na uge uyu na ndirona ukihuriro tuthi mutuingi hawo ndirenda turikirie hawo ye tukurikia tururiri ndu thiraga na ndirona andu magweterire kuria kuri onaraini horo ndu thiraga eni na riu no ingi uga atiriri kungikuru gwika undu twaria kangitura mundu ri aturekere niguo tondu uhoro umaga kanua niguo kiria kiumite kuo no arie niguo na ndumenye aturekere niguo na ko ni tuuga wega ri agiture tuthie na mbere nigetho horo cio ri na magitwakire handu tungiho tutige kurirwo ni mbura tige kurirwo haha tutige kuragirwo ni mbura niguo tuthie na mbere na kirira niguo na guka ni aria na menye migambo ya muthuri ndingirwo te mugambo tocio wa muthuri ndungirwo na guke na kirira kingi muno na wagibatara maundu maingi ta macio kuigwa maingi ni uguka wone guka na no ngikuria nawe wi hau tondu ni hindi riria thi guku ngikigurira guka gathi guku ri ni to urathimwo nawe na guka kono ujitikirie ri no nyende ukiria ndo ya cigo cia muico nigetha turikirie hau ni wega muno ni cigo ciakwa ngikwenda kuga ni cia muthiai tondu ndikomete niguo no ngai ajitikirie ringi no ndiri riari gwitikiria tuonane ri atwitikiria no turionana ringi niguo na tukihia bururi witukirira niguo undu uri ingimera no ndimere atiriri aria merura aya na aria meguku ri maririkanage bururi wao niguo kurikana bururi wao ni aria merura aya ri maririkanire mathire guthukuma marehe kwao niguo okay marehe kwao ti matureku agutura ri ngombo yaku mutumwo niguo ona kwira ku agakorwo ari mutumwo waku waku no ndagate nguru bururi wao niguo biari Jesu Kristo agwire biana na ngombe itire bata kiria kina bata ni uhonoki niguo riu ri kiria kina bata ni ucoke kwanyu niguo uthi ugakenia ndu ari me bururi wanyu niguo nigetho mateithi hau matigarite niguo tondu tari mutigaire jomo kenyatari atumitwo ni kiama gitagwo ndemi na mathathi ndemi na mathathi nigetha thiagire arehe akuri andu komboini niguo ona thi kuria uria ritwa riake ri augire etagwo jomo nigucomoka uriri rimwe niguo na agicoka kiuga ni wetawa wa kenya kenya ta Kenya ta. Tawa wa Kenya. Nini tawa wa Kenya? Ridanyita ni ndanyita. Riuri mundu ucio ni amurikeire Kenya bururi. Agiukana toci. Ikimurika bururi wa Kenya. Okay. No aria me bururi ni uyu ri. Matiramenya tocio. Iungirirwo mahiga. Ndikae kuhora. Okay. Riu mangithi mahorete magwe ni wathani ri. Igukihora na iguikie korokoro. Niguo. Riu ni wega o mundu amenyage tawa ni wakirio niguo gutire mandu mangicoka mutitu meguthi gukirwira ki ni ma gutire mutitu ungicoka wire thirikari ndi mutitu niguo ndirathi nigetha
ngirwire ne ugiki niguo gutire thirikari ingi ngithondekai iuge ndirenda nie gwitia giki acha ndaguthurire weri ndaguthurire niguo uthie kuria mwituranire no cio ngi nigetha muthondeke bururi wanyu niguo muteithie bururi wanyu tondu nwarutirwo koboini no mugera ku ucokio koboini ri ni mukucokia mukucokia na mukoro mwe ngombo na inywe mwathone angi niguo ini okay hau ni danyi niguo ni wega gwikara bururi witu uramuritie maitho niguo thank you thank you muno guka ni wega muno nicio gojega na cia bata na cia goro na cia gutura na aria mabugaga tondu mekuo mabugaga magite na kanua tedi mudu mugori ndimurogire acio ri ndue ngai aiguru ni oi niguo mundu angikorwo ni aiyari aiye kindu kia mundu acoke kuga kirairwo ni angani ari uru ucio ucokaga kuri we niguo uru ucio ungira mundu wi muiciri we gwaku niguo kwamba guciara muici kana we wambe wiye umuigirire kigenyo niguo ukwamba kuiya nigetha woneke wi tondu ni ukariganirwo witirwo indo hau niguo na indo icio ugaitirwo hau niho ukameneka wi mui wi muici riu akiuga ithui kana nie ndimurogire niwe wirogete okay ni kwiroga niguo okay kai ugikira mundu ni athie kiro na hau ja hario ukoro nduri hario meyaga hau uthiaga niho we niwe wonaniriria ni ma wow ni wuri niguo ke tutigire hau ku kungi kai ni agututongori niguo kedi mahe namba yaku namba yaku kaniriri muhorere oro uguo namba yaku kani 0728 933 108 0728 933 108 ugikenda kugurira gukathi gukuno umugurire kana tumaitwa gukinywa marito ma guka ni Johana Chegenjoroge Johana Chegenjoroge kana kabushu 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 na gikuyu ni kurakara uri anduitwo ri etagwo kabushu baba okay ni kurakara tondu baba ri wa gukari watumia anana anana ri atumia shiwa anana ri niguo wa mbere kana ka mbere getagwo Njoroge o ka mbere atumia acio othe mangi aciarire ka mbere getagwo Njoroge no ni undu atumia ni anana ri gaka ka mbere ri gagituo kabucu ni kurakaraga ni kwaga kuheo irio wega gaka kuigananio na aria angi kau kangi gagituo kiria ngima tondu ngwaci ngenyurirwo gatingimiria kenda kuria ngima ngima agitwo kiria ngima okay karia kage agitwo mucina na getagwo Njoroge okay riu getwo ritwa riri ri na kugetagwo mucina ni gucinira atumia mahurwo ngathi guku na tutinya heo irio riu atumia githi matikuhurwo ni guka niguo twana tutumurai mairio niki kagitwo mucina niguo karia kage ri karugama na kiugo kiu kimwe kauga kimwe gagitwo koigo karagia kiu kimwe gaya tomando karia ngangi na kugagitwo muranga niguo haria gakinya hati gera kana gakinya hau okay yone kahuraga ciana iringi muno na ndeke okay gagitwo muranga karia kangi gathi gutua miriyo gagitwo jogu ni gukua kirira kia miriyo okay riu turitwa tu tugothe ri no Njoroge riu ni ura wakinjiarire ri gaciarigwo ni kabucu okay na gitwo ni gukirakara ni kurakara na ti murakari ni ndikirakaraga ni njui guka we ndurakaraga ndirakaraga ko ni urakaraga we guka ndurakaraga ndirakaraga thengiu muno guka na ngai akuigia matuko maingi na akumenyerere amen na ni thengiu muno aratakwa ni undu wa gutwirorera na mukiririkane agikorwo ndu joinite WhatsApp group itu ya team Simok Simok family no to text na 0724333133 to ko add group ine yo niguo koro wi one of our members na tukakoragwo tukijadiria na hau maundu maingi na ngai wa muya murathime na mwike wega na nitumwendete muno makiria thank you murega jitagwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing na muthe de mwena wa Isinya twina project jero turamita Isinya phase 1 uko tutinetie 50 by 100 kya hamwe na title wagura cash ni ngiri magana mana ma 50 wa installment ngiri magana mana ma 80 abe ya buku na ngiri igana balance yari hena mieri itandatu ugenda gutucerera twi kuria Thika kurigania na Crevas Hotel hetagwo Gatitu Mco Plaza Building room 302 no tukinyire na namba ito ya thimu na niyo 0715999909
karibuni wote tayari.